meharĩrĩria no marathie na mbere gutari undu uratigirirwo na aharĩrĩria maugĩte atĩ makĩria ma anyiti itemi 100 nimekinyitie. Exhibitors 110 aria meharĩrĩirie guka guthomithia arimi othe a Central Kenya maundu maria meru ma technology na innovations hari agriculture na biashara. Githomo gĩa kũgacĩria ũrĩmi nĩkĩo gĩgekĩrĩrwo mũno monanio-inĩ maya. Mwaka ũyũ mwerekera ũrĩ kũgacĩria ũrĩmi kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Show ĩno yoĩkaine nĩ ũndũ wa ũrĩmi. Nĩtũĩ nĩ gũkoragwo na monanio maingĩ mũno mathiaga na mbere gũkũ. Kwĩna maũndũ ma finance, na kwĩna maũndũ ma sacco, kwĩna maũndũ ma technology. No ũngĩrora kambuni iria ciothe igũkorwo kũndũ gũkũ, ciothe nĩ iranyita itemi harĩ value chain ya agriculture. Na tukoya topical issues iria igakorwo igithomithio nĩ experts a climate change, emerging issues na sustainability harĩ maũndũ ma agriculture. Commissioner wa gitaru gĩa gatagati wa bururi augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrie na nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra arĩmi kuma icigo ciothe cia gitaru gĩkĩ. Academia and the tea farmers, all of them, we are ensuring that security is provided. Mĩgũnda onayo nĩ mĩthingate nĩguo kuonia arĩmi ũrĩa mangĩthondeka mĩgũnda yao nĩguo kwĩguna na ũrĩmi. Ageni arĩa matanyitwo kũhumba monanio maya riri-inĩ hamwe na governor wa Nyeri Mutahi Kahiga, commissioner wa gitaru gĩa gatagati Wilfred Nyagwanga na president Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.